Nĩ kĩmera kĩa airĩtu aya kĩa mbere thĩinĩ wa rigi ĩno ya KVF. Matanya mao atarĩ kũhotana gĩkombe ĩndĩ kũmenyithania marĩ kuo. Kĩrabu gĩkĩ gĩgĩthugundwo arĩ ta njĩra ya kũnyitĩrĩra iheo cia airĩtu thĩinĩ wa mũthako ũyũ wa volleyball. Tũkoretwo na project ĩno tondũ wa faida peke yake ta gũteithia airĩtu makũrie iheo ciao na through iheo ciao tũkorwo tũgĩteithia community at large. Na kuona bũrũri ũrĩ na ũnyihu wa iharo makĩria cia arena, kwaga kũndũ kwega gwa gũtabanĩria meharĩrĩria kũrĩ irabu ici gũgĩcũngĩrĩria aingĩ kwaga moimĩrĩra mega. Mbere tũratirinagira nja no rĩu twĩ haha nyũmba na mĩbira ĩthakagĩrwo nyũmba, koguo tũgĩte na uzoefu ihinda rĩu tũtirĩte haha. Tũracokeria Sports Kenya ngatho na andũ metagwo A Plus Motors tondũ nĩ matũnyitĩrĩire mũno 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 na njĩra nene. Cokia ngatho nĩ first getting the hall, tondũ twatrainagĩra nja rũkũngũ-inĩ, kwĩna rũhuho, and nĩtũgĩte experience ya gũtrainĩra handũ thĩiniĩ. At least nĩ gũkorwo improvete game itũ from last first leg to this one, so we believe nĩtũgeka something great. Mũrurumo wa mbere A Plus mweri-inĩ wa Dithemba makorirwo magĩtorio ngucanio ciao igĩrĩ nĩ airĩtu a KDF na Post Bank, na gĩkombe-inĩ gĩa Kenya Cup oro mũthako-inĩ ũyũ makĩhotwo nĩ nyarari cia KCB na Nairobi Prisons. O kuma rĩrĩa twathakire first leg, nĩ tũrucĩte mũthaki ũmwe agathiĩ kĩrabu kĩngĩ, na tũtirĩ na ihoru, no twĩyũmĩrĩirie na tũrehete athaki angĩ na tũrehoka nĩ tũgwĩka wega. Athaki ta captain Brenda Muthoni, Angela Shivikwa, Yvonne Chelagat na Millicent Kirito marĩ amwe maratanywo gũkorwo magĩcangarara wikendi ĩno. A Plus Volleyball Club nĩ kĩmwe kĩa irabu iria citonyete rigi-inĩ ĩno kĩmera gĩkĩ, makĩhingũra mĩrango ya Indoor Arena rũciũ rũcinĩ magĩtindĩkana na ahiki a thigari cia DCI. Tũkoretwo tũkĩharĩria wega tondũ nĩtũramenya game iria cirĩ mbere itũ nĩ nditũ na nĩ timu nene na ikoretwo kuo mahinda manene kwa mĩaka mĩingĩ, no na ithuĩ ona tũrĩ anini nĩ tũreyũmia na tũgetĩkia ona ithuĩ nĩtũkinyĩte level ya compete na ya gũcindana nao. We've had friendlies with Nairobi Prisons, yeah, na tumewashinda kadhaa kadhaa. Yeah, we are ready tuwaonyeshe we are somewhere, wasituwekeke chini. Na kuona irabu cia airĩtu mũthako ũyũ wa volleyball division 1 nĩ 11 ũkĩringithania na cia arũme 15, nĩ mweke kũroneka kũrĩ naguo gwa irabu makĩria gũkorwo cikĩyumĩria gũthaka na gwĩturanĩra thĩinĩ wa rigi ĩno ya airĩtu bũrũri-inĩ. Ngĩribotera metha ya mathako ya Inooro TV kuma gũkũ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani Gymnasium, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũgũre wa Karuirũ.